nega muno ni gwikarania na ithuĩ Mũnyuĩ ageithio ni Nyox wa Kata auga top no asira ndemuiguira gecira horo ucio rucine kura Inoro FM auga no asira muno. I foresee several people being caught after bringing cash to banks because banks will receive a report. Bankers are on the lookout niguo kurerwo ati riu mwikite ati muno Jabaira twena Elijah Njoroge ni MC kuria Ruiru na no ritwira rimwe no ti umothe mathina ma Ruiru ma mai maragathirari no roigi siwa mara matiramenya kana ira uma juja ni weroka kana kwine ngero mana theta cia macho ma ruturikiaria tono uragiuka Charo Thimunyui no wakiri na ningi twina Eunice Waheo riu Eunice hena andu marauga atiriri maronire president agicina indo ciao na guku athirifa riu ndagaria twina njenga turageragia gutara ni mbeca cigana ici iracoke muigana wa mbeca riu ri ni tukonio tariu iria inyui mukwamukira by October 1st icio ngururi ni Central Bank mugucokia kana guthiaga ate thegi ni kiyo gwiciria uria kurathi nkumo muthi Central Bank riu ni ira supply mafegi mothe na notice yo jeru niguo twambiri na process ya co exchange kana koguo rucio ndathie bengi nganengero iria njeru ni ukuhota kuona noti ya njeru riu ni tukoyo process na kwina micemanio thaa ici area ikuonania uria bengi cire cokagia koguo kurania mwena tariu wakoronta bengi yanyu million 20 nicho mukoragwo mukiruta wira nacio mukareherwo equivalent nacio icio ikoyo mugacokia Central Bank mukaheo riu njeru mukaja wiko riu mbeca ciothe by 1st October ciothe ciakorwo cire gutukoro ona bengi cina mbeca nguru ya CBK no makona iria riu nguru na riu gwiciria kuma ni tukiheo directive tukirwo riu icio nguru ri cigwikwa atia riu kiure kiugo kiuragio no guthie Central Bank sorry no guthie Central Bank uria mbeca icio nguru iratwarirwo inyuĩ mwena hinya gwiciria njaga ndagiaga hinya guthie kuria Njoroge mbeca ici twacokaniriria riu ningi arenda gwikatia nacio na gwiciria in the due course ni tukwirwo no kira twenda kuria Kenyans ni atiriri oguo wakiri aiga ri reke tutige ku encourage muno horo wa deal cia cash cia mekerenywa reke tu encourage horo wa wethi account ifegi yaku undihire ku niguo mbeca ciakwa cithie account ini yakwa na twajia gwika uguo economy ni kwajia riu stabilize tondu na riu ona horo wa mundu kuiguaga ri ni wendia kindu giaku no ni uraigua ndurona toro tondu mbeca cire ha mukondoro-ini na nduramenya ga store bengi tondu wona wendia property riu ni ugu mundu ucio ni athie riu ene watigwo na murigo riu mbeca ici niki kwajia gwiciria riu gastwara atia nguhuthira njira iriku ri no na ri mundu ni makurituha na horo wa ugo tukweka horo wa mawakiri kuhuthirwo ni makoretwo kwaria mane makoretwo makihuthika muno transaction iria cia guthambia bia tondu ni makona na client account cikoragwo ciri nene muno nene daiga horo wa kuneneha ni account nene no agikorwo mawakiri ni mone magututeithia through their own profession matuteithiririe kwira client ciao deal ino tureka haha reke ko yothe ihutukire mabengi-ini reke customer uyu ura kugurira ri reke kurihire mbeca ciaku account-ini ya bengi-ini yake niguo cioke direct account-ini iria wakiragio ni gucigambia na ithuothe tweka uguo ri gwiciria gutigokorwo na horo wa kurituhanira tondu thina uria munene muno naguo uria Kenyans menaguo thaa ici ni kurituhirwo otari waikoro hena customer uria spare part haria Kirinyaga Road ri ni kwendia redia na ndamenya andu aingira makigura ku maguraga cash riu na hata gukorwo na kenya andu maroka kugura nyamu icio maroka gucigura maracigura in volumes hata ukinya riu andu maje kuria no agura nyingi muno ukona mundu ni akoria na kimajika kia ngiri kana kia milioni igana na ni sales cia muthenya umwe riu mundu ucio no arituhirwo mbeca ici cigwikwa atia uguo turaiga ni atiriri aikorwo uri wira-ini wa ku receive cash receive cash na nduheanite update record ciaku bengi-ini oni niguo njikaga uthie bengi muikare thi na manager waku niguo mu update record yaku ni wira uria ndutaga disivaga mbeca cihana uu na ti ati no ni ukumwira to already ni okoro akiona record iria cihana
na ona record iri hana ni ekwata gukuguidia kwira atiri wona wendia cia kinya hana ugoka ukaiga na ningi nitukorana na kinya horo wa record na kinaki kinya mabiacara-ini ugwo andu a biacara aria mararuta wira wa cash ri matige no komena guoya kindu kiria megio ni gwika ni ati marikia kwendia kana marikia gwika transaction cio maka make sure ni meka atia ni mabanki mbeca icio account-ini ningi Kenyans wona mamenyera uhoro wa kuhuthagira mabengi riu no horo wa gusupport wa mabiacara-ini ukorwo ri very easy tondu riu mundu ona ndutinda ugitetera muno kuheo karuni ga gukuria wira waku tondu account already ni reka atia korwo marari serious ri jenga kuragire guthio tuthie vasioneke kuga atiriri ava na ATM card ina visa ikuga atiriri kuheria mbeca thini wa system no gutuika ati mbeca ici iratumira you have an ATM riu ina visa ri ni ki utangigura gutire na hau no turorete ni fatu ona mbeca cia thi mabengi-ini ri handu ha gutinda magitumakia na noti njeru ri maragete gutungereria gacira kau ni kiga ati riu ri nduri fataraga gucinda ugikua mbia no ufatie gutumira visa ngari ha Njoroge anyenderia buroti kamwe ni nja wakiriria rikia gakadi visa hario kirathi kire hario andu aria mahuthagira visa tondu no menya aria mahuthagira visa they are quite a number nengi muno aria mahuthagira ndugutire kindu ona chaido ni ukuriha na ciringi 200 bata no card na tothanduku tu ni gutwira ni twanyu nyonaga kakane ka bengi na agakanywa ngatire ndacemania nako ugakora tuthanduku twiho turia tunywa ona nginya kunywa maguta twikuo the POS and the PDQ machines ciothe ciikuo no hari andu aingi bado matari marakinya Kenyans andu aria madiraga na mari at the bottom of the pyramid unbankable kan aria marutaga lot of activities na gukuthire in the bottom of the pyramid ri matire na aingi matire in that level in fact most of them to make it in the technology horo wa no maratumira yes na ru mbeca cibengi-ini ri ona horo rwa kuthira visa card kuthira alternative banking channel cio korwo ri muhuthu muno tondu wena mbeca ku cia account-ini ndukubatara gutinda ugithie ati kwara raini na ningĩ tũrama register na lipa na M-Pesa no na riu ukari ona ukigura kindu ona ora transfer mbeca ciaku na account-ini yakwa direct na thimu yaku uguo gutire gubatara iyo no ingieheria riu uici kuheria mbeca with the time no tugukinya riu haria ni turatuika maybe cashless economy with the time but for now gweciria this is a good beginning ya kwamba okay ni undu wa first ni undu wa ungumania na makiria muno uhoro wa yes kurira igoti no ngugiciria ati igoti urakiuragira ukiura kuma kundu guku kungi tatwire tondu andu ni maroria na niwe ugire riu we ni uratiganire na tangatanga na riu ni kweleka waeleweka kurathire atia nyingi urahunjirio mwana uyu ungi thengio ndihunjirio ni mundu na itanacokia kiu nyongerere uria manager auga o horo wa mbeca hanini ni kuri kiuria turio ni njamba ya ruriri horo wa njamba ya wira horo wa visa na kwa kuhuthagira notes kirathi nikio kiramata kirathi kia mukenya na systems ni kuri kundu citakinyite na ringi network ni kuri kundu itakinyite no korwo ni rahuthira nginya app ire ya thimu no wathi kundu kungi na kungi wakora network undu wa keri ni kuri akenya mekaga biashara nene muno cia bia nyingi no andu acio wa mbere marutaga wira na matiri githomo kinene na no nguhe muhano kwi andu magiraga tariu a gwitu Ruiru magiraga ng'ombe na guku kwa Maathai wathi gucagura ng'ombe ta 1,000 ugisagura irio kwenda Maathai ndai na mathaa ma ukwira wekire mbeca enda cash ni ucagure no no rihe hau ati tuguthi kuri ng'ombe na ng'ombe mwe ni manginya 70 kuringana na uria inene angikigura ng'ombe ta 20 kana 30 ni ngiru milioni uguo andu mara transact na mamilioni ma mbeca no biashara iria mareka ndingiruteka ona hanini utai na cash uguo ni kwenda thirikari rore na uhoro ucio either gitware systems kundu ta kuu tondu ni taturukana kundu andu aithiramu angi guku Isiri maguraga mburi na guku Marsabit na Rumuruti andu acio matiri undu mwaragiriria uhoro wa bengi na matiri bengi na maigaga mbeca mucii uguo nao ni mekwenda marorwo na manager andu acio mayuka mugakimarora Rumuruti twina branch ku ira mashughulikira muno ifati ndaigua ni wekaga muno kugo horo wa andu a ng'ombe
andu a ng'ombe ona koma bank kumuhingurira account gukora uri rugano matha icio gukora uri rugano no ni madira na cash nyingi muno tuna Rumuruti twina branch Rumuruti madira na branch nyingi muno na besa nyingi muno undu ucio ungi ni uhoro ucio gukinjuritie wa Kieleweke na Tangatanga njuge tarä ira kå rä a gwitå Ruiru constituency nä tå ronire mutongoria wa keri deputy president Ruiru na oka nä arakiumagarä tio nä andå aingä må no na arokite harambe ya kanitha harambe iri tå raciaragä rä rio thä inä wa ma TV na social media no kä rä a kä ramakirie nä rä a ndä ronire ambunge maumä te nginya Mombatha Jumwa aumä re Mombatha Ali aumä re Mombatha oka Githurai urahana nä mucemanio wa siasa to uria twekaga 2017 noguo urari copyright atongoria aciona kira mai na bata nakio mundu arugama kanitha-ini nderete muthuri ungi uguo haha handu akihutio na kigo kia Ngai hanini araria siasa direct araria horo wa 2022 na 2019 ukarigwo ona no akwirie we mwenyewe ni wakorwo ku 2022 riu grid iyo ina atongoria ndakwirire andu mwe mareiga mwena wa president na mwena wa Ruto mundu eciritie mwena uyu niguo gacinda eigage handu agakorwo aligned handu agakorwo handu riu ni ndirona ni ndia support Ruto urathamire ira ni wega gutheria ndathamire ira thaa imwe ya hwaini ndarora uria Ruto ati ni urari mucemanio-ini ucio aca ni ndira korwo ni tondu andu aria ngirwa ngatore ndaukarugama gite kia Ruiru uronire ta mara support ine namba igiri ndio gatumire uthame aca gute ni tangirugama ona kia Ruiru na gia kuria kungi na ndirani Ruto nigetha nyingire no ni wabatara president ndirabatara na president uti mundu yabatara na riria ugwithamira Kieleweke indu agithamire Kieleweke ndo ndirathamira Kieleweke ndauga ndirathamire Tangatanga koguo urambia go support ira niguo ndiraerewire niki president wa atutige na siasa cia tene tombe turutire Wanjiku wira ndirona ati tithero ino ni campaign ya biu ni campaign ya 2022 igwikagwo mweri wa 5 2019 nona na mundu ndanera andu niki kirathi na mbere ni uronire Wanjiku wa Githurai akira andu akira mutongoria umwe wa Kiambu atige kwaria uga governor ni governor arerire arageria araremwo tondu Wanjiku aronire riu ri no kwaria muraria thoko ni we no ndirirako na nduratwira uhoro wa ki wa thoko uratwira uhoro wa 2022 koguo ni watonyire Kieleweke riu ni tuli kuonaga ukiruma deputy president aca ndiruma deputy president twiragwo ira wa Kieleweke no akuruma namba igiri ona ndiruma mundu ni kiria ngwika ni kurumirira president ahurana na ungumania ngamuteithia kuhurana na ungumania no anyita ni Njoroge tuli mitambo-ini ndacoka ndirataririo ni mundu ungi ndirerwo we wi Njoroge wira waku wi Jubilee na mutongoria wa Jubilee ni Uhuru ni uteithiririe Uhuru ateithiririe manifesto tuikiria nini ndero tuikirie ati ona nduriru ma mundu aca ke tuikirie